Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 11 nĩrĩo mathĩna manjirie kuma thutha Nick Mwendwa rĩrĩa ahagũrirwo ta president wa kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ FKF na kamĩtĩ ya amemba 15 ĩrĩa yatongoragio nĩ jaji Aaron Ringera ĩkĩoerera wĩra wa kũrũgamĩrĩra mũbira bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6, kamĩtĩ ĩrĩa yahagĩkirwo nĩ minista wa mathako Amina Mohamed. Mahĩtia marĩa Nick Mwendwa akuruhanagio namo nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici na ũhũthĩri mũru wa ciringi mirioni 400 cia FKF. Ona kũhana oro ũguo nĩ areganire na ndeto ĩno na kuga ndarehera gĩturwa-inĩ gĩa ũtongoria wa FKF. Kĩama kĩa mũbira thĩinĩ wa thĩ FIFA nĩ kĩaingĩrĩire ndeto ĩno na kũria thirikari ĩtige kũingĩrĩra kĩama kĩa FKF. FIFA ĩkiuga gũtirĩ thirikari ya bũrũri oro wothe yagĩrĩire kũingĩrĩra ciama cia mũbira na njĩra oro yothe. Rĩu Mwendwa egũcokerio ciringi mirioni 4 iria etĩtio irĩ bail rĩrĩa athitangirwo. Tarĩki 17 mweri ũyũ, igoti rĩaheire mwena wa thitango thikũ 7 kuonania ũira wa ũhũthĩri mũru wa mbeca kĩama-inĩ kĩa FKF nĩ Nick Mwendwa thikũ iria irathirire mũthenya wa ira, ũguo Mwendwa ehererio thitango iria ararĩ nacio. No ona ndeto ĩno ĩkĩhanaga ta yakinya mũthia igoti-inĩ, ũthaki wa mũbira bũrũri-inĩ nĩ ũhũrĩtwo igũtha inene thutha wa kambuni ya ũmemerekia ya Star Times kweheria ngwatanĩro ya ciringi mirioni 110 na kĩama kĩa mũbira kĩa FKF. Ũiguano ũyũ gatagatĩ ga Star Times na FKF wekanĩrĩirwo mwaka wa 2020 kũrĩa Star Times yarĩ ĩmemerekagie ngucanio cia mũbira bũrũri-inĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Imwe cia itũmi iria Star Times ĩheanĩte cia kwehera ngirimiti-inĩ ĩno nĩ ngucanio kĩama-inĩ kĩa mũbira FKF, mĩthako ĩmwe ya mũbira gũkanjwo hinahi na ũkwaga kũmenyithio nĩ FKF rĩrĩa ngucanio ciakanjwo. Ona kũhana oro ũguo, kambuni ĩno ya Star Times yugĩte rĩrĩa maũndũ maya gatagatĩ ka mangĩ makahingio, nĩ ĩharĩirie gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki mũthako wa mũbira bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.